Gatho gakwamukira mwena wa studio toguo arikia gutariria ni Matwe county namba 20 guku ni county ya Kirinyaga na muno makiria tauni-ini ya Kiruguya kuria tukorwo tukinyitanira na ikari magituhe uge wao wigimainie na mutaratara mweru uria ukoretwo kana riendekithia ria rikoretwo kuo gwi thirikari rigimainie na maundu megie ukorwo rigitwarithia mathomo ma university kana ukorwo gigikirwo kigina kigamainie na maundu ma university na tunyitanira na ikari matwire kuringana nao maraiyukia mubango uyu atia kana mubango uria wa mbere niguo wari na bata gukira uyu kana maukorwo magitwariria atia twanjirie maritwa no twire funding model ino irathi na mbere ri uramaiyukia atia ni njitagwo Boni Repkei ndi muikari wa Kiruguya na ndi muthaki wa thenema njita. Okay, ni uria ndiramiyukia ketuge ni changamoto nene muno tondu mbere-ini tutiaroraga kana mundu ena nyumba, mundu ena kana family background ya mundu uria yana no tha ici ungirora ati urarorerwo nyina aku ena kiwango kigana ithe waku, what if nyina wakwa na ithe wakwa ni matiganire, na what if nyina wakwa arutaga wira wa kubura nguo, ni kumaanisha ni ndikubeo kiwango kiria njagirirwo. Ni ndarora uguo ngona bati undu iroka no I think ire atene ni onjega. Reka tunyitanire na muikari uki nake atwire kuringana nawe mubango mweru wa thirikari wa gukorwo ugitwarithia mathomo ma university uramaiyukia na njira hana atia? Maritwa magwa nitwa Peter Kiiru na mubango ucio urokire kana mubango uyu mweru ni uronania ndungitethia mwana Kenya kana mwana wa thukuru kama ura wa mbere tondu wa mbere watethagia mundu wothe either ndeki kanaki na aciari magakora maikena muno na ciana igakora ikena muno na ikathi mathukuru tau tungirora ndatikeno turi ciana iria cie mici ni nyingi muno ciana iria cie mathukuru ni ciana iria cia andora mena mbia koguo kaba oro cio gwe ora wa mbere uyu ndio thirikari ra wendera ndui no thirikari ndui no wa wenda tondu ndabata kora beka na mwira kunya ko ithi turenda ora wa mbere ucokwe guo ucio wa mbere wateithagia muciari atia na muruto ucio wa mbere ndwabathukanaja one kionze kana oe ngari kana onde ngari wabeaga andu mothe ara magirire me thukuru na muciari agakena ni katunyitanira na ungihatariria kuringana nawe mutaratara mweru ni urawiyukia atia? Mutaratara uyu mweru Kenya mberiria na maritwa ni njitagwo muriithi. Mutaratara uyu mweru kuna mundu urabinyiriria student umenye riria thirikari yarora muciari uri ikarite student ni abinyiririo ni tondu ukuria cukuru ku muciari atagwikagiria nginya cia kuria. Yes, ni muciari ni murarora mukona ati ene indo ena makari no ndaragwikiria cia upkeep. Vau help ni ratuteithagia ukona no agia upkeep ukona ni werugamirira thaici gutire uguo niguo kubana. Muciari ungi nake tukurie we funding model ino uramiyukia na njira atia? Ni irateithia muciari kana murutwo kana we uramiyukia atia? Nie ndiroka system yo ndiroka wega na hindi yo twari college ithuĩ nĩ twaheo kaboom ka magana maya na gatuteithagia muno. That was early 80s 83 84 up to kamaliza ile no streamline wega. Riu mondo yo no iracokire guka iyo yokire gatagati ni irarutaga wira muno na twakena ona are marikitie mbere yo makiriha mbeca icio matiraturagwo no mondo yo no iraretirwo wa mbere tiramba kuria rais mutheni wakirite na investigation cia kurora ure mundu ikarite koguo ciana cia mutheni iratiritwo ta ciitonga na ciitonga rimwe igatiritwo cia mutheni koguo ni kuga nyamu ino ri na uigirereki wa kurora wega wa guthomithia mundu tangihota koguo mondo ni isafiria na magiu ni gucoka uyu turari nayo ya tene ya help iria are marikia na mona mawira marariha niguo hote kugia na funding. Koguo ni ngurie thirikari itige nyamu iciere tanga classification icoke mondo irari ya tene. Thank you very much. Nigatho ucio ari guo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aciari oro hamwe na arutwo aria mako makiuga ati mutaratara uyu wina mawega na mauru maguo no ingi makioneka magithie na mbere na kunyita mutaratara uria ukoretwo kwa mbere wigimaine na maundu mengi hero. Handu-ini ha Inooro TV kuma county-ini ya Kirinyaga gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thukuru.